Thutha wa aikari a matũra ma Kĩrĩko na Bondeni mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo matĩrĩrĩkĩte na njĩra nene nĩ gũthũkanga kwa barabara, rĩu makaya mao nĩ maiguĩkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrugũria tabarĩra rĩa ikereka rĩa kerĩ rĩa waki wa barabara ĩno. Magĩkenerera ikinya rĩrĩ, aikari aya nĩ maugĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte gũkũ magĩtara hathara nene ĩrĩa matũngagio makĩgeria kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũrakoretwo tũrĩte thĩna ihinda inene mũno nĩ tondũ wĩgiĩ miumĩrĩre ya irio citũ gũkinya na harĩa rami-inĩ, nĩ tondũ ona nĩ ũkũrĩma kĩndũ na gĩkaga gũkinya thoko. Nĩ tũtũrĩte tũthĩnĩkĩte mũno, okorwo nĩ mũtumia akĩheo mwana tũramũkua na ikonia tũkamũtumĩria kambĩ. Akĩrugũria tabarĩra ya waki ũyũ, minista wa barabara thirikari-inĩ ya kaunti ĩno Mary Mũgwanja nĩaugĩte mĩhang'o ya waki ũyũ ũkwambĩrĩria kuma barabara-inĩ ya Machinery gũthiĩ Kĩrĩko nginyagia Bondeni ĩrĩa nĩ ya kilomita 6. Twaheo mbia nĩ World Bank, program ĩtagwo Kenya Devolution Support Program, tũrakorwo na a total of 600, 906 million. Akĩona thĩna wa Nyandarua mũnene mũno nĩ bara, akĩoya mirioni 500 kuma kwĩ mirioni icio 906, akĩgũra equipments na nĩcio tũgũkĩte kũ flag off barabara ĩno ya Machinery Bondeni. Oho Mũgwanja nĩaugĩte nĩ mahete mweke wa waki ũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre, gũkũ akĩongerera atĩ nĩ matanyĩte kũgacĩrithia gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa waki wa barabara mwena ũcio na gũkinyĩria kilomita 2000 iria cigũkorwo ciakĩtwo rungu rwa thirikari ya kaunti ĩno. Mwena-inĩ wao, MCA wa wadi ya Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire hamwe na minista wa iganda Raphael Joe nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ya waki ũyũ, makiuga megũkorwo me maitho gũtigĩrĩra waki ũyũ nĩ wakinyanĩra na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Na atĩ barabara ciathondekwo, cost ya gũtransport rita ĩmwe ya iria nĩ ĩragwa kuma ciringi 3 ĩgathiĩ ciringi 2, ona kũndũ kũmwe ĩgathiĩ ciringi 1, tondũ andũ arĩa mena bodaboda ũcio itirathũka marahota kũrĩhia raithi. Ithuĩ mwena witũ wa oversight nĩ tũkũruta wĩra ũcio wa gũtigĩrĩra mbeca ici cia mũingĩ ici cikuo nĩ irathiĩ na nĩ irathiĩ harĩa ibatiĩ. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkũhũthia mĩthiĩre o hamwe na gũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa kaunti ĩyo ũrĩa kaingĩ umanaga na ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũ, njĩtagwo